Akĩaria hĩndĩ ya ũthundũri ũyũ, ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ augĩte atĩ nĩmaratanya gwĩkĩra barabara maramu makĩria ma kilomita 70 na kilomita 160 cienjwo nĩ tũragita. Program ĩno tũrambĩrĩirie rĩrĩa mũtongoria ararĩ gũkũ, tũragayanire wĩra, mũtongoria wa bũrũri arauga nĩ agũtwĩkĩrĩra rami, ndamũvoya kũrĩa Wang'uru town barabara ciothe 30 kilometers, na ni ndĩramwĩra na eka ũgu ndethererie arĩmi a mũcere na gũthondeka barabara ciothe cia maramu cia scheme. Mũmbi augĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa President Kenyatta eranĩire hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Wang'uru mũthenya wa Juma. Makofi, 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 tractor inaenda. Oho nĩorĩtie aikari gũikara me maitho nĩguo kũgeria kũrora waki ũyũ ndũgacerithĩrio na njĩra o yothe, gũkũ akĩongerera atĩ o mũthenya kũrĩakagwo kilomita 15. Na macini ciothe cia kaunti ciumĩte kũndũ kunde igoka gũkũ twambe tũrĩkie ũhoro wa rice scheme, nĩ ũndũ gũkũ nĩkuo rĩu tũronire thoko ya mũcere, arĩmi matigakorwo na thĩna wa kũruta mũcere mũgũnda magĩtwaraga kũrĩa MRM kana kũrĩa thirikari ĩroya mũcere nĩguo ĩtware Kenya National Trading Corporation. Mercy Wanjiru ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ Mwea augĩte atĩ mena mwĩhoko mũnene waki wa barabara ici wanja gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩka mũno makĩria arĩmi arĩa marĩmaga mũcere tondũ nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũguo awa ngavana etĩkĩra gũka gũkũ, nĩ tũigua nĩ atwĩrĩra maũndũ maingĩ na nĩ egũtwĩkĩra. Rĩrĩa kwaura gũkũ kwĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ tĩri wa mene tĩri mũnyitanu ũhana ngamu tena wa kũra mũtitũ, kwaura ngari nĩ magera mũno, kibikibi nĩ thĩna. Rĩu korwo thirikari no ĩtũteithie ĩtũthondekere barabara ici no tũkorwo tũgĩkenete mũno. Icera-inĩ rĩake mwena ũyũ mũthenya wa Juma, President Kenyatta nĩeranĩire gwakwo gwa barabara cia ngurubani taũni thutha wa ngari ciake gũkwama gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui. Akizindua rasmi ujenzi.